Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aefeso 4:1 nginyaga 6. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Koguo nĩ ndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage rĩrĩa amwĩtire. Koragwo ihingo ciothe mwenyihĩtie, mũhoreire na mũkirĩrĩirie, kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩna wendo. Geriai na kĩo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai ũrĩa ũmuohanĩtie na thayũ mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Amu kwĩ mwĩrĩ ũmwe na roho ũmwe, o ta ũrĩa kwĩ mwĩhoko oro ũmwe ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Kũrĩ Mwathani ũmwe, wĩtĩkio ũmwe na ũbatithio ũmwe. Kũrĩ Ngai ũmwe na nĩwe Ithe witũ ithuothe, na nowe Mwathani wa andũ othe. Na nĩwe ũtũmaga andũ othe meke maũndũ marĩa mothe angĩenda, ona aikaraga thĩinĩ wa andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku Mwathani. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku Mwathani. Thĩ nĩ ya Mwathani gwata indo iria cioire kuo, mabũrũri mothe o gwata marĩa matũire kuo. Tondũ nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, akĩmĩrũmia ĩikare maaĩ igũrũ. Icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku Mwathani. Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani? Nũũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? Nũũ ũrĩa wĩna moko matheru na akaaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo? Icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku Mwathani. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Mwathani, akĩamũkĩre kĩrathimo harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku we Ngai. Icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makomathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Tigai kũmia ngoro cianyu ũmũthĩ, ĩtĩkĩrai kũigua mũgambo wa Mwathani. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:54 nginya 59. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, rĩrĩa muona matu macokanĩrĩra moimĩte na ithũĩro, mugaga atĩ nĩ gũkuura na gũkoira. Rĩrĩa ningĩ mwaigua rũhuho rũkĩhurutana rumĩte na mwena wa na kĩanda, mugaga atĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũingĩ na gũkagĩa. Inyuĩ hinga ici, nĩ mũĩ gũtaũra ũrĩa gũkũhana mwarora igũrũ kana thĩ, mũkĩremetwo nĩ gũkũũrana mahinda maya nĩkĩ? Mũregaga gwĩtuĩria inyuĩ ene ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩkĩ? Mũndũ angĩgũtwara igoti-inĩ agũthitange, geria oro ũrĩa ũngĩhota kwĩiguithania nake mũtanakinya igoti-inĩ. Ũngĩaga gwĩka ũguo, egũgũtwara kwĩ mũciirithania, nake mũciirithania akũnengerane kũrĩ thigari igũikie njera. Ngũkwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkoima kũu njera kinya rĩrĩa ũkarĩha gathendi ka mũthia ka mbeca iria ũgatuĩrwo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Twagĩrĩirwo nĩ gũtũũra ũtũũro witũ kũringana na rĩĩtana rĩrĩa twetirwo narĩo nĩ Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo. Makĩria tũkoragwo na ũrũmwe ũrĩa nĩ kĩheo kĩa muoyo mũtheru,
nĩguo tũkahotaga kwĩnyihanĩria twĩna ũhoreri na gũkiranĩrĩria. Gĩtũmi ũũ nĩguo Ngai endaga na nĩguo atũteithagia gwĩka kũgerera wega wake na kĩheo kĩa wĩtĩkia kĩrĩa atũheire. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.